up. You know, nowadays, most ladies will afford a touch-up. Yes. At whatever level. Hair level is a touch-up. Yes. One nikwa biroyoka products. One. Mass products. Na high-end. Yes. Yes. Okay, the makeup real yari ameta goriri. You know, the executive ladies. Okay, do ikiri thogora. One. Modu athia ikinya gwa ikinya. Of course, kwedo you mama kiari uhoro wa products. You know. Yes, modu products yakwa ni huthagira Mary Kay. Lovely. Makeup kit yakwa ikoragwo ya Hannah Montana. Yakwa ikoragwo ya Leron. Yes. No toria nguo cikoragwo fashion. Exactly. No kona touch up na ni kuri riu aria twikinyagiria cia kamukunji and we still na bado tunatesa. Tunatesa gutesare. Tunatesa anga. Kipiga ka foundation re. Piga ka you know nail gel. Hivyo. Na tunatesa. Abisa. Tene na zitane ochiori. Makeup ichiori. Most of them were you know ni maundu magwiturira. Kwa miaka yori. Tika ona mwire turehaka makeup yo nyingiri. Ni arigithagia ndu. Na niyo yagwe kaundu very special. Yes. Kana koyo mu town. Exactly. Ona ni wai wadu you know lipstick na teneri. Ideally lipstick ile yale kwa yale odune. Utia rangi yo. Utire other colors. No because you know you akuna lipstick yo hetagwo nude na ni makegi apply wega. The nude lipstick. There are different shades. There are different shades of nude. Yes. If you know what I mean. Yeah. Quick hetagwo lip gloss na lip balm. Yes. And one ladies to America ukona ona riu ndikuri mithemba ya riri. Lipstick iria iumaga undu ati ono ngiria kindu. Yes. Degiuma kana ona ige cookies kana go pack. You will not deko tigo haha ndogo metiga ngirathi-ini. One lipstick ya teneri ya hana wagi wa nyumba. Muthuri wa maja na hau bebe yako hutia shati onathie ukauga umie ona atumia arogongori ni maigua marituheirwo muno magithambia ikombe makorete lipstick na ni ikombe iria cia ivati ma lipstick maya namo bikia tauni uramenya ni muhiki we megukite na murithi guku manyitanire nama. Ona kauro nicinyitaga lipstick. Yeah. No, people were not comfortable with that. Niguo yogia lipstick yo taita mandikagiriria ke. One ikombe-ini. Tene lipstick ni kwa jogi ajirie kwihaka lipstick ni wamba okonwo ni aciari we. Riu ni wajia kumenya arume. Na hanginge ndaihu. Yes. Kwari na that ka feeling kana kwa associate. Yes. You see hede yori. Na gwishia technology no ya nude lipstick no rauga maganagarira ri. Ya rutirwo technology ri yahuthagirwo hindi yo. To aire tuo na mathi matu mahuti meho metago ma bougainvillea. Oh yes. Yes. Mahinyo gwa. Karangi kau makemota ki? Makemota kiria miromo. Na yahanaga lipstick no yumagirira miromo ehanaga. Yes. No ni mona muyetu re well urehakanio guo mukagwa ori yari future ori atotimo metani andu mari very judgmental on muno society. Yes. Actually there is a time tokirero rugongori utangia korio and a very feminine futures ri ndakura na gatu yetu na tuhi. The society ya batuko macio. Yes. Ati wikire midira haha no na haha ati uko na midira ha iguru midira. I think generation ya mwisho ya kuhikia ile tu aria matura matu mari agimari. I think generation ile unejeheru. Gutire. Yes. Kwa ile tu makinya yekinya miaka 25 dari ya tura matu. Ona tha icio rakiona mundu reko hikine na gifini giki kia inioro. Which is okay because people are okay with it. Times have changed. Those days. Tende kwa jatu ngekirire. Ugekirie kifini rurimi. Outcast. You see, there are people who still consider that a little off. One. Not another would also know get to Miraginia. Dominerie geni ge mata makiria. Kana kuhoyo muno kwanyu. Yes. Aciari makihinga. Kwekana one athie githomo. Kia rungu rwa iria. Illuminati. Ni anyitanie na Moses.
Metagwo githomo gĩtagwo atĩa kĩa majini masoneki. Kĩa masoneki kĩa Mofti Moses na Kusemba. Gatape kĩo kĩendagĩria andũ nguo ya gĩcagi mũno. Kĩrĩa kĩa Nigeria. Gatape gako getoka Mofti Moses. Arĩ gwethera. Kĩendagĩria andũ nguo ya mũno gĩcagi. Rĩu kĩonirwo rĩu na makeup maingĩ. Numete ja yohoro. You know people are not exposed. Girls would innocently have. Adia mathiĩte mũno. Makona fonda ihoyeta wa binti ero Sudan. Na nĩgetha ndũkahoyo wathiĩ thukuru rĩ mamĩkĩra arĩa mekinyagĩria tissue kĩaga tissue-inĩ nguo kinya mbura kĩambia and they used to look very pale kũrĩa rĩu nĩ cukuru. They used to look very pale. Ndieka inyuĩ nĩ mwao ngwĩciria kĩrĩa ndekire rĩ niĩ my childhood tondũ ndareranĩirwo na brothers. I was a very rough tomboy. You were a tomboy. Rĩu ũkĩnjĩra ũguo ndaigua tũstory tũkĩngenia. Actually airĩtu aingĩ back in the days they were tomboys. Tom thikũ ici ti raithi wone mwana wa kairĩtu akĩhaica mĩtĩ. Niĩ ndamehaicaga bike niĩ ngĩrĩ kĩrema gĩkĩ nĩ kĩa bike. Kwanja rĩu ciana ciairĩtu iria gwakoraga mũciĩ ũcio ndũrĩ ihĩrĩ. No they used to be boys literally. Ona makĩrũa ya mwĩrĩ. Yes. Na kũhingana mũndũ thukuru. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wambui arĩa mehĩcaga mbũmbũ thikũ icio ngĩamuonie marĩ anini rĩ. Ni hard character. Waliogopewa. Lakini wangaronyita kwa kare. Ukiamonia marĩa nini? Mara imoda vibaya sana. Nginya nĩ marihaga ihe. Kwanza kuhigira cukuru. Yes. Like me I was feared, very feared kuria Muthaiti primary. Ahigaga na imwana bara nditũ mũno. Gũcitharũra. No, thikũ ici etagwo msanii. Ukicheza na msanii you see again, even dressing kids tene mahane kahena kairitu, it was expensive. Very, of course. Kosa tasha iretu bono those days ciarĩ ateto pamu. Pamu ameonaga uhetwo mweke wa kũrũgamĩrĩra ũhiki wa mũndũ ũhutanĩtie na Nairobi kwanyu. Pamu. Bathene ndarũgamĩrĩire ũmwe. Yes. And it kari kaunduka very special. Wena ni uraigwe kandũ ikarĩte ũru mũrĩ anini tondũ well hau wagweta baiki rĩ helefo. Asa yari ya my father nĩ atumire njuĩke mũndũ hard ngenaga mũno. Yes. Tondũ abundithirie baiki yake ndagwa kanjĩra jaribu tena. You see, let me tell you, kwa mũico twagĩa mĩaka ya kũrũgamĩrĩra ũhiki nginya kĩratũ kĩu cerehe gatagatĩ ũgakĩruta nĩ ũrĩa ĩgũiyire ndũmenyerete gũthiĩ kũgũrwo nyama. Wendo warũgamĩrĩire. As we am brought up here. Oh, at least. Rũgongo rũrũ rwa Nairobi. Na arĩa marũgamagĩrĩra nĩ andũ marĩ na indo. You see rĩmwe rĩu agĩthiaga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa inclusivity rĩ ũgakora mauga atĩrĩrĩ na mũthoni rĩ ya tata Jerusalem nĩ kaheo handũ. Kĩra andũ agĩcagi matikague nĩ mwama. Nĩ mwamaiga kĩheri nĩ mwamathutũkania. Nĩ mwamaga. Rĩu nĩ watũmanagĩrwo. Agaikio ho. Yes. But you would look very odd. Kwanza tũhĩrĩ. Ũrĩa tũharĩ tũhĩrĩ twa Nairobi. Rũgongo ndwarigaga tondũ werĩ you are very exposed to the ground. Yes. Nĩ wona kayas nĩ ũtũmĩirwo kathuti kega kũrũgamĩrĩra ũhiki. Kathuti na kabotai. Yes. No kuoneka mũndũ ũrĩa no mo ground. Alafu nĩ nyũkwa ndangĩtĩkĩra thimĩrwo nguo fitting. Fitting icio kabaithe matukũ maya. Rĩu okorwo nĩ gathuti makiuga atĩ nĩ mũngĩanana nenehi agekĩrange. Mũneneheria hanini cia ndege agekĩrange. Kauhiki gathira atindĩkange. Yes. Rĩu we wahana rĩrĩ gacĩa mani fulani. Na kĩratũ kĩnene gĩgacoka ĩkarũmio ndigi nĩgetha ĩkũgomane. Nĩgetha wĩkĩrange. Koguo ti maũndũ fitting ta ciana cia thaa ici. Yes. Want to look them at your smart. Rĩu kĩrĩa gĩakorwo fitting harĩ kahĩĩ kau rĩ. And it used to make them even look funnier. No bow tie. Times have changed. They have.